Mĩeri 6 thutha wa rũhonge rwa NEMA kũruta watho wa kũgiria ũhũthĩri wa mĩnyore kuoha na gũkuĩra indo, mĩhang'o ya kwĩtana na arĩa mena mĩnyore ĩno no ĩrathiĩ na mbere. Maabitha a rũhonge rwa NEMA makĩhithũkĩra thitoo cia kambuni ya Styroplast thutha wa gũkunyĩrwo atĩ gũkũ nĩ kũmwe gwa kũrĩa mĩnyore ĩtigarĩrĩire na ũma wa ũhoro ihĩba na ihĩba cia maratathi nĩcio matũnganire nacio. Tumekuja na ukweli tumepata ya kwamba haya makaratasi yako katika hii industry. Tumeweza kushika wale wanahusika na hii industry ambao saa hizi watapelekwa katika police station ili waweze kufunguliwa mashtaka. Ene kambuni ĩno gũkĩrĩkana nĩ marahetwo mũkana mahũthĩre maratathi maya gũthondeka indo ingĩ no matigana gũtĩa watho ũyũ na koguo matigĩte maabitha aya a NEMA matarĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka o tiga gũtacũkia ikinya rĩa kĩwatho. Kambuni ĩno nĩ yahingwo na twacoka twamatunya marũa marĩa marahetwo nĩ NEMA tondũ nĩ marahetwo marũa ma gũthondeka cia primary packaging. Thutha wa maabitha a rũhonge rwa NEMA kũhobanĩria kĩganda gĩkĩ kĩrĩa gĩtigarĩte maratathi ma mĩnyore, rĩu mũkana mũhiũ nĩ ũrutĩtwo kũrĩ angĩ arĩa mangĩkorwo na maratathi ta maya meyumĩrie na meyanĩrĩre matanakinyanĩrwo nao nĩ watho. Ngĩribotera Inooro TV kuma mwena wa Industrial Area gũkũ Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.